Fareno ya kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa St Francis mwena wa Mang'u ĩtuĩkanĩirie matũra ma Gaitara, Kawĩra na Boni gĩcũa-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya rũgongo, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩragereka nĩ kwenjeka. Aikari a matũra maya na ahũthĩri a bara ĩno maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara thutha wa kũremwo kumĩria magetha mao na nduthi kũmarĩhia goro, amu nacio ikoretwo igĩthiĩ ngereci mahinda kwa mahinda thutha wa gũtuangwo nĩ marima. Kwĩna challenges nene mũno rĩrĩa tũkũinũka, especially tũgĩkuo nĩ nduthi. Nduthi iroka ikĩrũndaga andũ na to kũrũnda andũ tu, ona gũtũrĩhia goro, tondũ tũrarĩha maita merĩ kana matatũ ma ũrĩa tũrĩha. Nĩngwenda kuuga atĩrĩrĩ, ngĩũria all the authorities concerned, narĩ korwo no matwĩcirie tu ũhoro wa gũtũthondekera barabara ĩno, tondũ rĩrĩ ithuĩ twĩ taxpayers na nĩtũrutaga mbeca cia kĩ? Cia tax. Kwa ira tũthiaga tũkĩmarũndaga, tũtirumagĩria kĩndũ, iria rĩene twakuaga tũthiaga tũkarĩng'aũra karĩma-inĩ nĩ ũndũ wa slippery. Okorwo nĩ mũtumia tondũ ndakua ndakinya harĩa bado no ndĩmũng'aũra, kana akinye handũ ndĩmwĩre uma twambe tũthiĩ magũ, thabarĩ itũ tũbatiĩ nĩ gũthiĩ hua. Aikari nĩ makaire atongoria ao kũmĩthondeka nĩguo mahote gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere. Kuma governor, MP, MCAs, acio othe rĩ matwĩcirie na njĩra ya tha, marũthĩrĩrie barabara ĩno. Barabara ĩno ĩna kilomita 3 kuma harĩa St Francis gũikũrũka nginya Bawani, na yothe nĩ thũku. Hena ka branch kangĩ onako gatarĩ kega, kuma harĩa ha Njũngũrũ kumĩra haha Koigi onako to kega. Na nduthi o kiumia nĩ thiaga service nĩ marima marĩa me kũndũ gũkũ, na nĩ matũhenagia tondũ mokaga gũtũthondekera barabara rĩrĩa maroka gũtwĩtia kura. Matũthondekera marĩkia gũthurwo maikarĩra gĩtĩ-rĩ, tũkariganĩra barabara ĩgathondekwo rĩngĩ gĩthurano kĩngĩ magĩũka gũtwĩtia kura. Ndamũhoya thirikari ya Kenya mũtũrore nĩgetha na ithuĩ tũiganane. Nĩ bara mareheire wagagu mũnene mĩthiĩre-inĩ yao na mĩrutĩre yao ya biacara, ũndũ ũrĩa marũgani matwarĩte ngarama nene. Andũ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno nginya kumĩria iria, nginya kumĩria marigũ, tondũ gũkũ tũrĩ arĩmi a marigũ na mĩkorobia na iria. Andũ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno, ona atwarithia nduthi ona ngari nĩ marakaya mũno nĩ nduthi na ngari ciao gũthũka. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrĩ mũmbunge witũ ũiguaga makaya narua na ageka ũhoti mũingĩ wa gwĩka maũndũ, no tũmũhoe mheshimiwa witũ kũrũria nĩ tũkwendete na no ngũhoe na gĩtĩo tũteithie tu. Rĩu ũmũthĩ kwĩna mathiko me haha Kawĩra na ngari nĩ gũkwama irakwama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.